Guku ni kwa Kikuyu Podcast. Echoes of Romania. Mwaka ni wa 1989. President wa Romania Nicolae Ceausescu kuruta oda ya kunyita Pastor Tokes. Hau niho amekire mahitia maria manene muno, tondu utongoria wake wathirire within 10 days haria arutire oda ya kunyita Pastor Tokes na haria orageirwo. Guys, wathire atia? Who is this Pastor Tokes? President yu Nicolae Ceausescu niki ekite gigiatumire Armenia matume ahoragwo, tondu Armenia ni andu Armenia ni matumire uria president wao oragwo. Now rugano ruru rwaheanirwo ni seneta wa Kiambu Karungo Wathang'wa na ruga ya Githungu, na nie ndenda ni muhe rugano ruru na ruga ya Gikuyu. Mwaka ni wa 1989 December, hingo ria President Nicolae Ceausescu athanire Pastor Tokes anyitwo. Maya nimo maundu maria President Nicolae Ceausescu ekaga. Namba imwe, gutuikaga president uyu ari obsessed na affordable housing. Ati in fact ni agiokire gicagi auge andu matharirio nyumba, affordable housing ciakwo. Agoka kundu akauga nyumba ici ciothe cithario, ati affordable housing ciakwo. Ari obsessed uguo na affordable housing, aka misplace andu ati igetha project yake ya affordable housing ithie na mbere. Namba igiri, mundu uyu ari obsessed na overtaxation, ati igetha tu arihe kiria madeni manager. Wakinyete handu agatax andu mushara wao hakuhi wothe. Overtaxation, overtaxation, overtaxation. O president uyu niacokire ageka parliament imwe nene muno, na by the way it's the second largest parliament palace in the world, in a more than thousands and thousands of room inside. Oh, President Nicolae Ceausescu niari na a secret police agency. Na secret police agency wira wayo wari uriku ku abduct andu, kumoraga na kumeka maundu maria mangĩ. Toro uguo tu. President Nicolae Ceausescu ari na spies 700,000 spies, meaning ndungiaririe uru wake ona hanini. Ati ono ngiaugire kajoke kanini kamwigie, we ni kuragwo ukioragirwo. Hingo ino maundu maya mayo mothe mathie na mbere, ni kwari na ikuũ nyingĩ muno, abductions ciari kuũ nyingĩ muno, na haha riu niho Pastor Tokes araicire. Pastor Tokes akihunjia ni akriticizaga thirikari ya mundu ugwitwo President Nicolae Ceausescu. He was criticizing his government, na ni akritisaga maundu maria uyu mutongoria wa bururi egwitwo Nicolae Ceausescu ekaga. Maundu ma abductions, killings, overtaxation, maundu macio mothe ekaga. Pastor Tokes nowe wa mukritisaga. Na kwi December 15th hau niho mundu ugwitwo President Nicolae Ceausescu amekire big blunder. Niki kwi December 15th 1989 President Nicolae akioda Pastor Tokes anyitwo. Hingo aodire President Tokes anyitwo, atumire mboto ithi emunyite, na andu a Romania magethie makirigicira mucio wa Pastor Tokes
makiuga oyo pastor ndekunyitwo. And what happened? Thigari iria nini ciatũmirwo cige overpower nĩ andũ arĩa mathiũngũkĩire mũciĩ wa Pastor Tokes makĩingatithio. Na kwĩ 16 December 1989, 16 December, President Nicolae Ceausescu akĩoda shoot to kill andũ arĩa marigicĩirie mũciĩ wa Pastor Tokes. Rĩu kuma 15 December nĩ kuona ũrĩa maũndũ mathire na mbere, and within 10 days nĩ kuona ũrĩa maũndũ maikarire. On 16 December, President Nicolae Ceausescu akĩoda akĩruta oda ya shoot to kill na kiuga andũ arĩa othe marigicĩirie mũciĩ wa Pastor Tokes moragwo, and over 100 people makĩũragwo mũthenya ũcio. No andũ matieherire mũciĩ-inĩ wa Pastor Tokes, mendereire gũthiĩ na mbere kũũthiũngũkĩria. Na andũ aya mathiũrũrũkĩirie mũciĩ wa Pastor Tokes maugaga freedom down with Ceausescu, freedom down with Ceausescu. Icio nĩcio chants iria andũ aya mahũraga, freedom down with Ceausescu. Ũguo nĩguo gwaikarĩte. Na kwĩ on 17 December 1989, and remember hingo ĩyo gũtiarĩ na internet, andũ a Romania makĩũmba, or they formed a movement, and this movement yombirwo all over the country ya gũcriticize andũ magĩũka hamwe against thirikari ĩno. And on 18th December 1989, President wa Romania Ceausescu by then arĩ nja wa bũrũri, na agĩcoka agĩũka kuma nja wa bũrũri, na auma nja wa bũrũri Ceausescu agĩũka agĩkorwo na press na akiuga hena andũ marendaga gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo overrun kana overturn thirikari, that is coup. Kwĩna andũ mendaga overthrow thirikari, na kwĩna andũ mendaga gũform kĩndũ gĩgwĩtwo coup. Na kwĩ on 19th December 1989, maũndũ mathia na ihenya mũno. President Nicolae Ceausescu agĩtia mũcemanio mũnene mũno thĩinĩ wa kwĩthingira wa iregi, that is Bucharest, capital city ya kũrĩa Romania. Agĩtia mũcemanio mũnene mũno, na mũcemanio nĩ wa attendwo nĩ thousands and thousands of people. Thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nĩguo Ceausescu augire atĩrĩrĩ, oho nĩ augire kwĩna andũ mendaga overthrow thirikari yake, na akiuga maũndũ marĩa mothe mendereaga. Na mũndũ ũyũ nĩendete kĩndũ gĩtagwo chest thumping mũno, na kĩaria nĩendaga mũno kũgĩrĩrio nĩ andũ kana gũkenererwo. Na hau akiuga atĩrĩrĩ, enough is enough. Arĩa mageria overthrow thirikari yake nĩ kũdeal nao. Na President Nicolae Ceausescu akĩrĩkia mũcemanio wake agĩthiĩ. No hena ũndũ wekĩkire hingo athire kuma capital city ya Bucharest, harĩa etĩte mũcemanio ũcio mũnene mũno. Andũ matienyegenyũkire, andũ maikarire hau na andũ makĩambia gũchant freedom down with Ceausescu, freedom down with Ceausescu, freedom down with Ceausescu. Na andũ matienyegenyũkire harĩa metĩtwo mũcemanio ũcio, makĩrara hau. On 20th December mwaka-inĩ wa 1989, President Ceausescu agĩta general wa bũrũri ũcio, akĩra general harĩria indo ciothe cia mbara, that is tankers, ibaro, mĩcinga yothe mĩnene, borithi ciarerio atĩ mathi. Na kĩra general ũcio, president ũyũ akĩruta order ya shoot to kill, atĩ andũ acio marigicĩirie acio matanahera kũu Bucharest thĩinĩ wa mũcemanio ũcio mũnene wake, akĩra general atĩrĩrĩ, atĩ andũ acio ndauga atĩrĩrĩ mathi mahũrwo rithathi na moragwo. Order ya shoot to kill andũ arĩa marigicĩirie mũciĩ ũcio ũgwĩtwo Bucharest city, kũrĩa Ceausescu etanĩte mũcemanio.
na general agithikiriria oda iyo na agita ifaru na borithi magithi makirigishiria andu aria, na andu acio mari kana andu acio makirigishirio ni tankers ni borithi mena mashinga me ready kumanina, na igo borithi acio marigishirie andu acio me ready ku execute uria merirwo. General wa borithi hingo yo akihura thimu akihurira borithi acio akimera tiriri, mutikorage andu acio, do not shoot to kill, mutikagerie kuraga andu acio. Akimera o, if there is anybody who needs to die nenie, akimera o, if there is someone to die, akimera ye general ucio ni afati gukua, akiamushinga akihura rithathi agikua. You know what happened, ladies and gentlemen? After mu general uyu kwihura rithathi na gukua, thigari iria ciatumitwo na jeshi iria yatumitwo guthi kunina andu aria, they joined the people, na othe makiambia kuina freedom down with Ceausescu, freedom down with Nicolae Ceausescu, freedom down with Nicolae Ceausescu. Leo haha boto kana borithi jeshi yako ikinyitana na andu mwingi makiambia kuina freedom down with Nicolae Ceausescu. Borithi ni anyitana na mwingi igetha riu go push out Nicolae Ceausescu. And guys, on 25th December mwakani wa 1989, jeshi ikinyita president wa Romania by then Nicolae Ceausescu na makimwikia thini, na akichajwo na mahita maingi muno ma abductions, kuraga andu, mahitia macio mothe akinyitwo namo. And by the way, on 25th iyo Nicolae Ceausescu hamwe na mutumia wake makioragwo ni maundu maria mekeire andu a bururi ucio. Mwaka ni wa 1989. Utongoria wa Ceausescu wambiriirie 1965 and it ended in 1989. Mahitia mari ekire ni kuga Pastor Tokes anyitwo, na kuga Pastor Tokes uria afingaga thirikari ino anyitwo. Hau niho harehire liberation thini wa bururi wa Romania na maundu mothe makigaruka. And within 10 days tuna maundu maya mambiririe 15 December 1989 na makirikira 25th December 1989. Hau niho mundu President Nicolae Tokes na mutumia wake morageirwo, and it was the end of that regime. History ni tufundithagia maundu maingi, and that's history of Romania, echoes of Romania, and that's history of President Nicolae Ceausescu and Pastor Tokes. Pastor ndagikuire, no mundu uria akuire ni President Ceausescu. Guys, it is what it is. Guku ni kwa Kikuyu Podcast.